nĩ thukuru wa muthingi wa mwiki ũrĩa itũũra-inĩ rĩa Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu na ũrĩa ngumo ta ndegwa andũ kumana na ũingĩ wa arutwo. Joseph Kamau ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ akĩonekana arĩ na kĩeha kuona ona ndarĩ arandikithia nuthu ya arutwo ake rĩrĩ Mihang'o ĩno ĩrorete gũtirihwo mũthenya wa rũciũ. Tũrĩa nĩme twĩkaga atĩrĩrĩ, waheo agoka akarora agascan birth certificate iria original agacoka akarscan iria ĩngĩ itarĩ akomana kĩndũ kĩhana tena original kĩrĩa gũcenjia rĩ ĩno itarĩ original rĩ niwe gwĩkĩra rĩtwa rĩa mwana ũrĩa arenda gũkona mũciari wake. Ona kũrĩ ũguo Kamau nĩ aratũtarĩria mamwe ma moritũ marĩa aciari maratũngana namo nigetha mahote kwandĩkithia ciana ciao. Aciari aitũ aingĩ arĩa marathiĩ gwetha birth certificates matirĩ na ibandĩ. Na nĩwe birth certificate is a legal document from the government. Ati registrar wa Nairobi nĩ ũmwe wĩna specimen signature ĩno imwe. Koguo ara expect every other birth certificate to pass through him agĩmĩkaga atĩa akĩmĩcainaga. Na tũrĩ gũkũ thukuru-inĩ ũyũ tũgatũngana na aciari arĩa mokĩte gwetha ũteithio kũrĩ mũrutani mũnene na magatũtarĩria kĩrĩa maragerera. Niĩ hakwa ndona thĩna mũnene nĩ mwana akinya class 8. Rĩu niĩ nĩndĩrenda rĩu nyambie kwĩbanga tondũ class 7 maybe akinya class 8 akĩambia kũregister nĩgakorwo njoete. Rĩu nĩguo ndĩrambĩrĩria. Rĩu no rĩrĩa maretithie ciothe hamwe no na rĩu kwĩna mũhatĩkano mũnene mũno. Rĩu thĩna nĩ ũcio. Atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ciana ciothe rĩ rekei tuone bathi, wakorwo nĩ gũthiĩ kuoya bathi rĩ nĩ matiga tũhĩngĩca. No Kiambu harĩ ũndũ ũmwe gwekirwo na ndarĩ ho gũgĩkwo ũguo. Kwarĩ na hau thutha mũrango wa thutha weragwo wakwa wĩna 500 ũrute bathi. Ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kũruta bathi. Simon Mwangi nĩ mũnini wa cibu wa itũũra rĩrĩ nĩ arauga thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuongerera aruti wĩra wabici-inĩ cia wandĩkithia wa birth certificate nĩguo kũhiũha-hiũhia mũbango ũyũ. Andũ meciragia atĩ no ciana cia iti. No rĩu minister akiuga atĩ ciana ciothe from pre-unit, Saturday 7, Saturdays, othe nĩ magwĩka atĩa. Koguo no imagine mwĩki ĩna ciana icio ciothe na to mwĩki no ona rĩu ũkĩrora gũkũ mwĩki ona tũtikinyĩtie kuo tandũ mena birth certificate. Kaunti-inĩ ya Naikuru mathĩna ota maya makĩyumĩria kũrĩa mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa eyandikithia kaunti-inĩ ĩyo Gordon Odego orĩtie thirikari kuongerera ihinda rĩu nĩguo aciari othe makorwo mahotete gũkorwo na birth certificate cia ciana ciao. There is that slow process of getting the materials from the headquarters. That is, we get our birth certificates from Nairobi. That is when we print the birth certificate. So it's a challenge. Maya magĩthiaga na mbere aciari kuma kaunti-inĩ ĩno mekorire matarĩ na wa gwĩka thutha wa gũkora aruti wĩra wabici-inĩ ya wĩyandĩkithia marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthamĩra wabici-inĩ njerũ. Kũrũmĩrĩra mathĩna maya rĩu amwe a arutani mararuta wĩra wa kwandĩkithia arutwo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũgeria gũteng'erania na ihinda. Ona thengia wa thirikari kuongerera ihinda rĩa mweri ũmwe harĩ wĩyandĩkithia wa arutwo a thukuru cia muthingi na thukuru cia secondary, Mihang'o ĩno no ĩroneka gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ na kana thirikari nĩ kuongerera ihinda rĩngĩ rĩa wĩyandĩkithia no ũndũ tu wa gweterera. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ thukuru-inĩ wa muthingi wa mwiki, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.